Mwiroreri Wednesday ino ya mweri 18 February 2026 thinacara ni ciakinya ni umenyaga ati appointment ya thibitari no gura getari marihi ni ciakinya na koguo ni ithwe nawe na riu mahinda marituhite o mundu wothe akiaria gutiri ciringi muhuko mbeca ni ta cirora andu a payslip diwe kana ni muonire ati kuma February heba icenge irongererwo gutinio theino wa payslip yanyu na hi tariki andu a biashara ni ngoretwo ngigua makiuga nginya andu ni marathama manyumba. So oria twakoragwo tene ati assurance ya gukorwo na rentals, it is like you have a definite income iyo rona oni rathie ikahana tenyihite riu gukiri uguo nikio twina Arthur Gishuru ni mutarani na muno makiria aria tungiuga psychologist, clinical psychologist tigo sure. Na tukwenda kurora tuone atiriri coping mechanism muturire warituha andu itu mafatie gwika atia na meguikara atia na maundu maya ma muturire ma besha ma biashara manyumba ni mathamirwo goodwills gotiri titatene biashara, you know all that. How do we cope? Todo umenye muturire warituha no ura affect ke meshiria no ririkane meshiria ni makomeneni na maundu maria haturoraga ma ugima mwega wa mwiri. Nigo waboi nyabe ngogeithia ni wega muno na ngeithie mwiroreri o haria mari. Yes. Yeah. Oguo uga maundu ni marituhite na marathio makirituhaga na tukwihoka maundu no macenjerie. We ni macenjie tondu makambuni nginya maingi ni mawira marafutana. Niguo twitagwo makambuni-ini maingi ona on Monday nikugweta kambuni no ni twari na kuthii guteithiriria tumetaga psychosocial support kuri aria mareko redundancy ukaigua ni department inyima ya andu makiria maigana 100 people losing their jobs. Maino kama mena ciana shukuru mena meshie rentals cia kurihira na riri Kibaki atu heaga githomo gia free daici ni ro yukagithina mbere daici distorted uretio kona na kona koguo kaigua mundu ucio na mutukiaria ni raiguaga eno rito muingi muno wa mbere ni akuigirira kimetha-ini guoka ni mweri ungi na ndari na salary iraingira and on top of that to besha cirarehe thina na tati o tukithiaga gina into politics mwaka ni ngiroka maundu ni mathia makaritoha ngina urari na biashara ya kurarutaga wera igokaga korwo affected ni undu wa politics ne ciheaga environment business niguo ehote drive no guo besha cigithia cike increaseaga muhuko-ini kana cika affect flow yake na tukiaragi guhoro ucio mugimo wa mwiri hakiri cia mundu citikomete no turakigucia maria marathi na mbere na tukendelea kugieka na kugieka kou ni gutuheaga meciria maria mari maingi kana tugakiuga no ingi wa meciria macio no atuma mundu uyu akorwo ni overwhelmed ndarakihota gwetha solution na njira iria ifatie ugakorwo ni ambiriria gukorwo na kindu tugwita mirimu iria riu ikoragwo very very common twitaga murimu wa meciria witagwo depression ni njondo ingi muno eroreri ni moe kana ni maiguite murimu tocio na ungi witagwo anxiety ungirora na thi ngima tugaga the two kana icio igire nicio cikoragwo cie major mental disorders in the world no tukiugaga twina mirimu makiria ya 350 cia murimu wa meciria koguo andu makiugaga ni stress no ni tukinyaga handu tugakiuria wabui ni ugwetire stress muno kwahota gukinyaniria ni uhatukite haria tugaga ni stress iria ya kawaida igatuika riu ni murimu wa meciria wa depression. No nyende kwa example wa ugurare handu kwariria andu marafutwo wira na tiraithi tondu rona ithwe ne ona aria twandikitwo ma ofici-ini rona ko actually he mwiritu utuhakaga makeup etagwo Charity Kagiri na baba one atwiroragira muno baba wa Geithike ngumwira atiriri andu ingi tha ici mandikitwo meterire payslip ya February dio mwe wao tondu mwandu eroreri monaga ta tuikara matu-ini tukarekio kana ta kindu giothe kiri ha koguo rimwe ni nyona andu makioya wambuihe mbeca ciaca wambuihe nganengeranga mbeca cia kiri ndamwira ndire makandakarira kana mundu anuma but you see ona ithu turi oro wira no monaga ta turi kindu giothe twenda ta gwitia gigoka so rugura Charity ngamura atiriri andu ingi ndio mwe wao tweterire payslip ya February tuhote kwi itagwo atia gwithukia one gwithukia nigetha uhote kuno haria ku balancera either tumenye
no muhakoro igo kwa wira koguo fia de kunyiha no ngahita ringi mundu akinyihirie ngari cc cia maguta iria arahuthira no menye ru the smaller the car the more the budget ito ngari nene ri ndihutagio na rungu muno na kokanini uritida garage so you also have to balance haya ucoke urore kana ndiwe kana ni nyumba mundu egukirora mahitaji akoro muri anyamo muthenya urore but I can assure you ndugamirire andu aria mandikitwo wira tweterire pay slip ya February tondo ni turerirwo ni tugutinio mbeca ingi so ru nigetha mundu amenye atiriri ndatigirio giki ndiha no rifatara medical no rifatara ki so how do you na gutiri undu murito tondu ni undu nyonete ta kwira mundu waku wa wira na fiu ni urona wira uria kurutagira ati ni uramurengarenga mushara. It is the most difficult thing. Hi tari ge ndoro rarenga no mone ndaraigua undu no na thiini witu tungigakinya decision niyo ni koragwo ya affectite mundu muno tondu nake ni aikiraga iratu-ini ciaku no ru tondu ndari no ndungi egwika atia and also by the way already sorry watotana thina mbere no mucie na ithu experience yanyu how is it muhana atia ka kwanyu ni kwega mentally ni ramu affect hi tari ge we ni uri kambuni ni uhavite kurengarenga andu a wira we ni urengetwo mushara he handu ku affectite biashara ke licenses no guthicira thiguru and all itikira gutuhe experience yaku 488 twaranirie na tumenye uria tugukopies ata nigo maundu ni marathi magatituha muno na uguo auga ngina aria maunete biashara taru undu wa ku undu muru wekekire kana wa kuhahura andu wekekire December ni twateire kana we lost a CEO nigo kigweta no share social media Kilimani yari kambuni ya technology na okay onokoro gutia kiaririo ne kigia gituma no yari suicide mundu CEO mwene biashara ya akiikia na akiruta muoyo na nona ni mundu ni mwene biashara kuga ati ngina kiria aragerera na uria arona maundu mahana kona riu aruti aya wira ngumeka atia on top of that umenye biashara ikirituhaga na maundu ma salary makirituhaga wa boy turiona maundu mangi mamu kiu mucie wina relationship yaku ringi ndirathie wega wina ciana he mwana ringi uraguthinia kwina maundu maingi muno maroka mageka atia maka accumulate together turerana gaire tu handu turari mashakaini maitho ashiro tukera na right now it is not tatene atumia magiega ciana gaici ni mugie ciana na mufangiriro manager mamitu na hide ya shushu right now kirehe mwana ungi na kirego ni ukana thani yake atiri andu kana school fees nigwetho cietha gwa atiri andu kana kinanguo nigwetho so it also requires planning. True. Ona makanitha maingi kire kuhinga marahinga fio they are going online ndironire mwethiete online na ni kuga ati maundu ni maroka makaritoha ngina rent eo kaga gwika atia kome manage wega na tugaga oria urariactera maundu ri tondu we are living twina muturiro wa guikara na ungikorwo nduri na kaundu gago heaga pressure then tugaga ndukire we muoyo no nduragikura ugikuraga he maundu makuheaga pressure na ukiheaga pressure ni undu wa maundu macio ri mwiri waku nduikaraga o uguo o tukiriactigera maundu macio he hormone irutagwo na ni guteithagia muno itagwo cortisol hormone ni stress hormone ino stress hormone irarutwo niguo ihe mwiri waku hinya wa gwiciria na wa guthie wira rucio nikio wigwa mundu akiuga ndikaire wega he kana mukarathenia no kaguthinagia ri tumitaga stress oge manage good stress no yaikara wage solution tarugo gwauga ni ureterera mushara waku wa February oge karathi ikare the urore mathafu maku one matira balance no ni stress ngiokuigirira na waigirira na on top of maundu maya ma urari namo stress your hormone ikaongerereka mwiri waku tukauma from good stress tukaigira into what we call now distress. Distress ni haria riu mwiri waku we overwhelmed. Maundu ni maingi muno muturire-ini waku kwina maundu ma besha kwina ki waigira online andu ni marumanire kana ni wiguire anga aya ni mahitanirie political wise kana ni kuongererwo policy fulani ya gugutinia besha. So what is happening in the mwiri-ini wa binadamu uyu ni arakukorwo overwhelmed. Ginoga kinya handu konaga andu ni makorirwo nam. He mundu rangenirie muno wa boy juice akinjira kandu matendete wira Nairobi ino tandu ingiraga ngari ni wakora mundu wothe andu mafuranire kana mundu katana koma wega you know no tiete dana koma wega kana dana kwariria kana ni akorirwo ni akurumire ni mukinyangire hanini arakara ni maundu maria aragerera
tondu ni ugeire maundu maingi muno na kiongo ni githire kia korwo riu ona gitira operate wega hormone ino ingiingira cortisol hormone ingienderea guikara thiini wa mwiri witu na ikorwo nyingi ri kiria ikagethia kathukia kana ikagarura uria hakiri ciraruta wira na part imwe ya iria igaruragwo muno ni gukora ni wambiriria ngina gukorwo na ndoranyitithania maundu wega ndiraria nawe uguo kaundu kanini ni uriganeirwo riu memory yaku ni ikorirwo ina gathina kana emotions ciaku igakorwo irritable yani kaundu kanini gekikire ni urugire kure iguru hasira necio icio ndurahota kwiregulate ni ocio ngina sadness kuigua ni urethikira muno meiguire yaku ni thire thi muno na ti muthenya umwe kana iri ni uthire ugakorwo na kawiki kamwe ngina andu makomoranagie kariki wambui ahanire yo na hangikinya handu hangi wambui andu ni moraga na tikora physically ni ukora ngina ukonaga thimu ni hurirwo andu renda gucioya kana text message ni ciokire na andu renda gucikate gucicokia ni undu hena part yaku ya mwiri ikorirwo igomeirwo muno ngina riu ndurahota gwikate gukopa na ndurenda ngina kwaraniria na andu angi hau neho ngina relationship cikinyaga cigekate cigathuka yukirira ngina andu akwanyu he kaundu ni from experience lanona na ni wega kwihoka Ngai muturire-ini ugakora andu ingi matiendete riri gucoka kiambiriria gucoka haria drawing board wambiririe scratch kedimete oguo na also kaundu kagi karituhagira andu na makaga gwitikira ri ni kwaga guikara above your means ukamenya ati muturire wako hana ugwithukia uguo tuga after ukamerwa gwithukia atia na gutigarira haria ni mundu itha athie nyumba raithi akoroti uguo ahote kurora around nikio ngiedia giguteithiriria haha na haria niki hita ringi ungihota kweheria muturire-ini so macio ni maundu mamwe hita ringi mundu angikone atiriri nyumba ino ya wira ndirariha mbeca nyingi na tugo faida iraingi ni kahinda ga guthama mundu ngihita ringi heka front agithia akihandwa atige stress cia rent agikorwo biu hatire wira araroka actively ro muthenya athia je scratch hau agikuragia broti yake but ni andu ingi ni andu igana metikagira uguo so do you think sometimes atha kiuria kira ndenda ucio kitugiuka rimwe ni tuhinyirikaga ni kwaga kwenda riri ku downsize reke tauga na gikoyo uguo nigetha ndikateguka na shosho na tata na mama matwiroreire yani kurenga budget ya muturire you know guikara kuringana gwithwa hari urekinyira good I think that's the word na gwitikira riri kweheria maundu mamwe mari uramenya atiriri ndungihota na nduma fataire tha icio so how do we do that hita ringi ni rwakinya hau na rimwe kwambia scratch ni kuritu no ni guteithagia riu ni tugucokeria thiini wa gicunji gia keri na ni twirana atiriri tu share experience citu 22488 na hita ringi no uge kaundu kanini to twina ndagika igiri tugicoka ni ngukorwo ngira muthikiriria atiriri muno ti mbeca iria ti wingi wa mbeca iria wina cio muno kiria gituthukagia ni mitugo itu tugikate tukirelate na mbeca your behavior surrounding money ona tarani muno a mbeca matwiraga muno kindu kiria gituninaga thino na mibango-ini itu ti wingi wa mbeca no ni relationship itu na mbeca in short mwena witu tumitaga the psychology of money tondu ni behavior tukoragwo nacio gakorwa uria uriretagi na mbeca na uria uwi mbeca ri ni tumaga iguko affect muno zaidi kana iria mbeca nyingi ciaku wage gwibanga uguo urauga kwaga gucoka thi na kuikara within your means ni kamutugo is not like niguo waciarirwo no ni kamutugo wa developire na riu ni uremetwo ngina gwika atia ugatiga koguo ni ngukongiaririria uhoro wa the psychology of money or the relationship between us and money wadirikania muthuri ho Uhuru Highway unyendagira ibuku ria psychology of money na ngari ni ngurigura ni aningirire ibuku riu muthenya koguo heka undu arageria kunjira ni ngurigura Uhuru Highway bathe andu ingi muno mendagia indo hau hawkers matuthikagiriria msalimike sana na nitumwendete na nitukenaga ni undu wa ukorwo na ithuĩ hi taringi we economy gukinyitie hata ukorwo kwega kwanyu ni kwega tuthamire kuo ma stress ma muture mathirathire tondu turerwa atiriri percentage nene makiria ya mental issues iria cia bururi wa Kenya iraumana na economy gukorwo ndiri sawa ndikana ni gwitikania na research itu
Guganima, it's one of the environmental tororaga tukauga kwena environmental factors. Hardship being one of them. Then technology. Then now technology, na leo oriretagi ya psychosocial, the coping mechanism ya kuna leo biological factors. But whatever kiria kika within your environment, kigikoro kino lito fulani, no gesababishe kana contribute we kukorona uhima waku wa mwiri na wa meciria ukorwo utari sawa. Haya, riu tugicoka thiini wa gicunji gia keri tuguthoma messages ciaku tuigue urashia maundu mariku na kana utwire kwanyu kuhana atia tokorwo kwanyu ni kwegega ni tugicokereria na tuguka thiini wa gicunji gia keri kahinda gatari kunene. Kora maita maingira ndenda kuona mundu. Shivamwe. Munene, gutire mundu no mo ndenda kuona. Mae ni hage mundu. Hage na mundu ukamweherie haha. Esther na Mrs. Dalmia. Ha? Inyo ni murashoka kuheana representation. Wele uno wega ati. Uria wambia kuruta wira. Otari muruti wira wa ma. Wakiganda giki gia guthondeka thubana. Ni ndiraiguira ati. We no wambitie gute mwerekera. Ukariganira kiria gikurehete guku. Kodo guku ni gwakura na reti Tamaka aya we guku gwacirwa GP ewama Properties Limited. Eni thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamaheta itu ciao riu twina Sagana 2 na ihutitie rami ni 50 by 100 na thogora no ngiri 800 tu ma 50 kwina mai na kwina thitima twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska Girigiri Matu Ebu Ibrikani Ikajiado tuhurie thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Turada mugunda Mwakinya Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Weharirie kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake. Nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thiini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wina kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthi tukire thiini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tafarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Welcome back. Gicunji gia keri giki na muturire urituhite na andu ni ndirona makiaria na maundu maya marituha uririkane your mental health gets affected kaundu gothe karakugia na nikio getuma twarie topic ino turore tugukupa atia. Haya ke guthomere message cio andu mariaria atha twina atha by the studio ni clinical psychologist nigetha tuteithirie no horo igi mental health na mahinda maya maritu njitagwo Njeri na ndi murwaru wira wakwa ni wathukire fiu na muthuri akiura gwika atia. Haya he mundu ratwira
kwira tuwari uhoro wa hydrocephalus na no uraturĩtira believers no tukwari uhoro cio wa hydrocephalus. Yes, haya Wambo, mimi nafanya kazi ya nyumba na sijalipo from January na boss wangu haongei, I'm so stressed. We Wambo, na daktari yake mimi nilikosa job from October, what can I do, please advise. Ni mwagi wa umoja jitago job ni ndamugeithia uyu arori atiriri kuri na iritu aria maronekana na mundu ria wa Russia no manyitwo ni depression tondu wakwa ni kuoguo. Haya Wambo, wakati wapi au Uhuru shule haikuwa ya bure, ama kama ilikuwa ya bure hata kama ni hivyo tulipe nini ushuru? Sawa nitoigwa ucio neronekana gacira karia renda kugera tutirenda gugathie. Haya Wambo, nafanyia 500 per day but ni stress juu uko na watoto wanakula ndio masomo, but watu waache kufanya nini? Kuomba serikali, tuombe Mungu. Wambo haya ucio ni kiuria kigera Zoria na kiu kiashano ne mone gucokeria tha ici riu koguo atha Kenya biena ocio ashikana acio magitete wira mundu ne arari na wira na riu tha ici ndari. Well, at the moment tugaga lack of employment no itume ne shagigira muno mirimu ya meciria na riu tondu ni urateire wira na no kadiga gutumira ritwa gute wira wira ni urathirire na ndurari wendi waku ni kindu utarabangite wira uthire. No there is that reality ni yoka ya kwamba rucio nduraroka handu na nduri na source of income ya kuona mbeca ici. Riu oguo kugaga number 1 ni guthie back to the drawing board. Tondu most of the time ugithiaga wira na especially mundu mwandike ni akoragwo na kamutugo fulani ka kumenyera mbeca ni iciriukaga na hau ni turiganagirwo muno, what else can I be able to do? Riu twiraga mundu aboikare thi urore hit the reality. Haha ni holiday ndire na wira rucio no ni kaundu kariku kangi ingika njambiririe na ndiheage mutu kana ndiheage kindu kiria ndirenda. No ririkana nirio uranyitaga ta 10,000 kana 50,000 kana cigana ona ri mind yaku no ikorwo stuck o haha he 10,000 ukaremwo guthie kwambiriria wira uri kuheaga 200 o move o grow o ugo kugaga rimwe mesha ne maremaga no wina gafroti handu no uthie nyingi wambiriria gwaka hau o kiambatagira. Riu kindu kia mbere ni kwiruta mindset ni ria ya 10,000 tondu ririkana he maisha uria yigite ma 10,000 he kuria urathiaga hindu uraguraga no riu citiriukaga na ringi ndurihotaga gucigura uria uraciguraga before. So the very first thing ni kwamba kuruta mindset yaku haria uramigite na ni igukaga ina urito muingi muno wa boy na andu ingi matiendete gwetikira pain iyo. Change has got a lot of pain. Yani ukienda gucenjia kindu giothe giukaga na a lot of pain. No tangitikira pain area initially ni ametikira na no ame embrace ire ndungihota ku grow. Koguo kindu kia mbere ni kumenya atiriri 10,000 ndirionaga no haha niho nguhota kwambiriria and how do I move forward? Gothia atia analyze strengths ciaku na hau niho tugaga self awareness is very very important. Ririkana ukiruta wira he handu mundu akoragwo niete ni weriganirwo na no wega kuruta wira uri urutaga no tugaga o ukirutaga wira ucio ndukeriganirwo wa boy ona we journalist haha ndukaneriganirwo urigo atiriri. By the way, after journalist ingiaga ku define ota journalist he undu ungi kadeta wa boy riu uthiaga back to the drawing board ukauga atiriri nie ndeta thare ingiaga gukorwo ndi psychologist ni kaundu kariku kangingika ngoro ni ndirihotaga kuruta mutu na hata gukorwo ti wira uria u define gita professional uria area ndi no ni ndetikira ruo ruu ruingire thiini wakwa na nyambiririe na nyumire. Koguo drawing board ni kindu kia bata muno. Self awareness ni ya bata kwimenya strengths ciaku na weaknesses ciaku na maundu mamwe by the way muhaka makunogie taru ni ngwira mwiroreri openly. I'm very passionate about farming muno na ni kwaja nguku twindugu nguku na mahiu twindugu so ona rimwe no njire mundu yani tondu rimwe andu matiendete kuma out of comfort zone tha ici ugo taru kura urire ri nona mirimu ni ya hatu ndiraririkana agriculture riu uria kurari mbere ongereigire nguku ni kugio ni kihuruto baru ni kuura so mbura ni yakua maundu maingi na mirimu thiini wa tiri so taru mundu angiambiriria kurithia nguku tha ici ri utare February March April gukinderia ndo Easter nguku no cio ti undu wa gukunogia nguku kira fatara ki kuhatirwo na irafatara kuhe irio rucini iyo itangi ku reduce wa boy ona munene wa bururi githe ndari nguku cugoi
Yeah, so gwika tu maundu toto tuonekanaga ta hobby batukendia ni ciana ndeithia muno guku handu ugakora ni cia guteithia 1 2 3 dikwaria muno but ugakora wendi oguo ugata Ruben wa Santon ukamunengereria oguo akagura ugakora ni weka kaundu turageria ku motivate andu riri kweherera ndio ni werire andu ati no muhaka uguo rauga I'm supporting your point tukora ati twi haha studio gutherete acha kwe hindi ugikora wabuyo na ndungimenya na cio cietagwo white collar jobs na ni cigiragia mundu kuciria outside the box na yukaga sometimes na kindu tugwita FOMO, fear of missing out. Etandu ni ndathire cukuru ngeka kothi fulani ri na ni ndirona person ni twathomeire nake na ni marenderea na ni mara advance wega ri ni ngaga kwiciria terere no njike kaundu kangi kanjike ate kanjikie mbere na kringi kaundu gaka niko ke within your strength no nyita ru ona wina wira uria wina guo tha ici ri you do something aside you start thinking and you start preparing because lack of preparedness ongiaga gwibanga wega ri nduge blame bodo by the way no lack of preparedness ni disaster ukurure yake onini ukururia onini naona kwiro twifage ona Psalms 127 no ire mwe tuthoma Bible tukona tetara tutara Bible ni yaritie maundu ma muturire to ni yugaga atiriri ati migwe iria mundu ekaga atia munini ne muteithagio kurini kana ciana irio giago nini ni waku I think sometimes it also means savings maundu maria weko nini ni waku kurini waku ni mageka atia to behavior to koragwo growing up ukionaga we munini ri ungikorwo ni unyitaga ciringi 10 waheagwo ciringi 10 ukatengera ukagura thitie no interview by the way psychology of nathoma ibuku riu ni ukumenya uhoro wa psychology of money ni ngari yo muthuri ucio ri wa Uhuru hayo inakuja kuchukua hiyo kitabu urio growagi ona uria ura bring up your kids makimenyaga ati besha ni cionagwo no uri ici na no save kana wana okotigo save ri ni ciethagwo cika multiply kindu na kingi kuhe mwana mburi na komera atiriri yaciarare ni ciaku arionaga ciaciara ni ciraingi high what have you uramuteithia ku multiply things you see not only saving but also learning how to multiply indo ciaku niguo ciguteithie haria mbere he mundu wagweta uhoro wa Shana tutikwenda kuthoma message yo muno no mundu angiaga medical cover tha ici nona ungiaga kuga atiriri ndure predict ati rucio ni ukarwara no ungiaga kaveo ri riria ukona mutino tondu ithuothe tutikoragwo immune maundu-ini ma mitino ri kana ma ndwari ri ungiona mutino rucio ri nona ugacoka muhuko yaku nikio mu America ugaga atiriri African sometimes tutieciragia muno horo wa cover cito cia medical tutegemeaga muno kwita Ngai na ni wega muno Ngai ni wa bata muno no tungigia na kindu kingi tungitengerera tondu thibitari ona ungigithii uge wi muhonoku ri no maritia besha no maritia besha so lack of preparedness kwaga gwibanga ni disaster na tukithiaga na mbere na economy nyumu kana igithukaga na hota view hau hasha no nyende gu support kaundu na andu matunyite muno tondu ro media krohe kindu tukoragwo ni neutrality tutikoragwo mwena yothe zizi ya neutral even on our tafarira and ndimeraga politics cia kuhutia uru ni cikuhutia health koguo na rimwe hatukeria political side or aspect one inside ikoragwo iri go support mwena-ini uria wa health tari uri ni no njiri andu atiriri tiga kwamba guthikiriria andu a siasa weta thina mbere na kwirihira cai riria ugakinya hau yage gukurihira ri u complain hindi yo utwandikire to complain to the necessary people but before then ati ugathikiriria andu na kuwendera wena wendo rurariha ukaga guthi kurigitwo nao na ni nje kuri andu maruma thibitari na Nasha kana ukamatithia kure ndi na mbeca icio tari umuthi we planned with the Dr. Njuguna uria mukurino kana ge kuhinganite mara ajuria mena sha mamu ao ndamuhurira ahende to ndamunegera like na thietika level 5 na ni card mitiro kana handu hamara magithuke you get rukugo mundu ndakaugio ndu uge atiriri ni na mai ma matiranjagirira tari mundu guku angigwa wira romithia nduramwagirira ni ekomberia kunjira tume nake apana ni romithia no iranjagirira na no ndirathukuma kuo so sometimes also no wega go take measures no wega supportaga measures ne njega alafu tucoke hare ha mitugo riu hare ha besha de national rugo cibangate muthungu he kindu ningi atubundithiria fetago formula ya 50-30-20 rule the 50-30-20 rule etuteithagia guikara within our means agatwira atirire 50% ya kiria wonaga ri tungiuga ona ne 10,000 wonaga mweri ri 50% ne nuthu ya 10,000
nĩ 5,000 augaga how uige needs needs nĩ indo iria ũtangĩikara ũtarĩ Wambui ta rĩu ũngĩ okorwo nĩ ũrĩhaga rent ndũngĩgĩikara nja o mweri nĩ ũra need rent ukamenyaga this is my need food nĩ need na rĩngĩ nĩ ũthiaga wĩra na transport kwa hivyo that is a need as well rĩu ũngĩ analyze wikare thĩ na karamu uge these are things that ingĩka atĩa no ndĩro cibata Kenya beje ndike atia ndihe maundu maya tondu ngiaga kuriha rent ri uriukaga wira tuthimu twa landlord tuingihite taki nona iyo ni pressure uri igirira so ukebanga these are the needs that things that I really need to breathe on 30% ri ithia kwi once ni indo iria ta binadamu o mundu na ndina psychologist atiare ni twendete kuigua wega 10 haya uga 5,000 needs 50% of whatever you earn goes to 10 let's say to ciuge hau ciathie mwena uriko 50% needs 30% ri yaingire mwena wa wants iyo ni 3,000 icio ni 3,000 wants ni Wambui no nginya ugicenjie njuĩrĩ o muthenya kana mweri reke tuge after wiki 2 ni wega nditetere weka wega muno kwanja ni kunjuria ta after wiki 2 ni sawa we no naguo muthenya ni sawa we no hoti rĩngĩ kũringana na 30% yaku ri no ĩgũteithie gwĩka atĩa nikio turauga we live within your means no niĩ no njuke kana mũirĩtu wĩgũkũ Royal Media no kĩa kũrĩa ũrĩa auga atĩrĩrĩ aiko Wambui ni aracenjia njuĩrĩ o every 2 weeks ri niĩ ndĩtao agathia kenda akagĩa na pressure ya gucenjagia njuĩrĩ every 2 weeks no ndaramenya atiriri 30% ino ya once ya Wambui ni iramuteithĩrĩria gwĩka atĩa wĩra-inĩ yeah my job exactly koguo ndauga atiriri na to nginya ũgũre iratũ muthenya kana o mweri you see so 30% managing 30% kana ũngĩhota ku manage once ni agũteithia muno tondũ ndĩrĩingĩraga into your needs no he mundu hatukaga thoko akona nguo fulani ndakwendete kumigura no gukagĩa na pressure within na akaremwo ku control that impulse rĩu akakorwo ni agura nguo no ndanarĩha nyũmba kana ndanagura gĩa kũrĩa ona saruni ũngĩkĩhota kũramo the same quality no ũthi kwa raithi exactly ta ona nguo nona nĩ ũkũra he nguo kũgũra quality oro yo na tarĩngĩ nĩ kamũtumba kega yeah rĩu 30% nĩ hawa mĩtugo itũ ya relationship na mbeca ĩngĩaga kũmanage rĩ maũndũ mothe mathũkaga tondũ rĩu ũgũkora ndĩenda gũikara Kilimani tondũ andũ arĩa tũrutaga nao wĩra maikaraga Kilimani no ngariganĩrwo atĩrĩrĩ rĩngĩ mũcara wao igũrũ kana income ciao cigũrũ so living within your means nĩ kũhota kũmanage wants ciaku na once in terms of behavior ya binadamu ri twendete kuigua wega every now and then koguo teru maina akamenya ndekuhota kugurira njugu cia 100 no hena njugu cia 50 exactly na ite o njugu quality ringi ni yacenjia na haria aramigura ringi ti haria arakimigura supermarket X and Hot View no arakimigura kundu kukungite na guku tore ukoraga mai ni maigana but kundu kumwe mekuma ngiri nona no mai bata nĩ gunyoto nĩ kunyoto kana rĩngĩ kũrigĩrĩria mĩrimũ as far as no amenya gaka gatingĩndwaria rĩ no gatikinyanĩirie ikinyĩrĩro cia mwena ũrĩa ũngĩ rĩ so harĩ 10,000 na turahe 10,000 as a minimum count of mbeca iria ũngĩona so na kanona kũrĩ mona 5,000 nacio matano ro muthenya ta rĩu ũyũ wa matano ĩkũgayania atĩ haya haha hena 2,000 ciatigara ũkwenda cithi kwatha 2,000 nĩ 20% cia biacara iria ũngĩona rĩu according to us 10,000 nĩ 2,000 ti cia gũgĩthukuma wĩke kaũndũ kangĩ either he andũ mũndũ kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda gwĩka kaũndũ at the end of mĩeri 4 kana mĩeri 6 ũkonganĩrĩria mbia ici rĩu cio cithiaga kwĩ kĩndũ gĩtũgwĩta savings na savings to nginya ĩkorwo nĩ mbia ciraikara thĩinĩ wa bengi nĩ nũmagĩrĩra mũndũ gwĩtwo tiga kumugweta ni gukorwo wega no for me ni argenagia muno agwitwo Ndĩndĩ Nyoro Ndĩndĩ Nyoro akiuga araugire atiriri ungiona uraikia mbia ciaku bengire citirakurutira wira no ũngĩkia handũ mbeca cirakũrutĩra wĩra cika multiply rĩ nĩ wega gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ risk ona kũgũra ngũkũ ĩyo no mũndũ no akwĩre atĩrĩrĩ cingĩgĩkua fine kwĩna possibility ĩyo ya gũkua na kuona mĩrimũ no tũtigũraga tũkĩhũpagia atĩ nĩ gũkua nĩ risk ũratake koguo ngũkũ ĩno no wagũra wĩna 2,000 no wagũra tũcui tũiganona no wacitwara harĩa ũngĩtũrerera andũ a Nairobi makũnjĩra matirĩ na handũ ha gũciga kũrĩa twaumire gĩcagi nĩguo ũngĩra mamu wanyu kana ũrĩa wĩikaraga kuu
ari kureithirie ri ni cigukuhe kindu fulani to kureithia peke yake kwina biashara ingi tungika ngiri ici igiri ciugaga atiriri cirathi into investment kindu kingi gwikira rucio ndukana kira wita utari no no taikitie ngiri ici igiri bado ri hena bia ciagirirwo guthie into the emergency funds niguo ndukana giukira rucio o muthenya ni hitch na he yeah at least hena handu ngiruta cia emergency cia gukukwamura ni ufagire needs cia kuno he kindu kingiuka bade mororari guciria ni wonete kiumia giki to handlete kana kuma 2026 ni turathie turorete around your health koguo ri mwahota kuona tukurehire tabara turakwarĩrio horo wa mbeca karigwo riu ri ndagitari na mbeca ciokire ha yes do you know what finances ciaku ciatuika affected haha no hare tuika affected koguo ri ukwambirie gututumira riu wabui pressure yakwa ndicokete gwika ati anga ndirathire riu ni mararegire kundigita ndirahoire anga mwarwa nyina ararega kuhe mbeca ona ndangindihira na nindi muthomithitie but then let me tell you ungenda wega ndukanekire mentality ya he mundu uroka guguteithia you know so koguo wa affect finances ona Dr. Gikonyo arari hana ni aratuire na ndiraigwa etumia ira mwahe uira kuri ugu mwena wa gathiga turari mathiko na mugeithike muno so finances ciaku ciahutio ni wahutio siasa ciahutio ru no wahutio mentally githomo kiahutio mwana waku ekatia so everything revolves around health koguo ni kio rithiku ici turakwega gutwira uhoro wa maundu ma kumenyerera nginya mbeca ciaku na kumenyerera ukuru-ini waku na gusevu haya uri ndagitari Instagram to TikTok uthie thini wa kindu gigutwa YouTube ni gukwira tukiraikia uri tuguthie thini wa view sasa na ni gucoka ni gigurikania page ya Inoro TV ciothe ni ugucikorana ni getha tuhote gukorwo tugicemania hau ugu ndugathie haraya na turacoka gicini gia gatatu Mareto kuharireirie Inoro hwaini. So far, over 1,000 Kenyans have been recruited and departed to fight in the Russia-Ukraine war. Makiria ma Kenya ngiri imwe gwikora giterengeine makirwa bara-ini ya Russia na Ukraine. They are not anticipating a scenario where the people of Nairobi say we are rejecting the entire thing. It is a shame that the governor says that he's a governor by birth. Governor Sakaja kubanirwo deretini ya kuneana motungata mamwe kuri thirikari nene. This medicine is neither a vaccine nor a cure for HIV infection. Kenya kwamukira dosi ya mbere ya dawa ya kugiriria gutambia kwa murimu wa HIV. Na Kristiano hamwe na Ithiramu kwanjĩrĩria kimera githeru gĩa kwĩhinga. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50K school fees can find you anywhere. 500K can hit your MMF anytime. 1-bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Haya, leo tuna mugonda mwero Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mugonda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene tuthie ni kuruta andu kombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kuigua uru he bata wambe wigue uru utambite kuigua wega ningi ndugu ino itu nake ndiri handu irathie uria kurathie tha ici ni gukamuguna thutha-ini uraria ma Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu
ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maiganona ndigimetikitie kuonja ni magurura moko no wonja ko muri muno ri wa meciria wiruteri kugiginyana na kwaga gukua ngoro ona manyururio kana kumenwo kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutri undu uyu utumaga nyende kumahe gutu makeiturura makionia andu ati wathe ti kwiremwo nie ne hinguraga wira ngahingura branch nethote guteithia andu to ni ndi munini ndiateithagio nyitanira na nie Karo Kinyugo Mwaura o muthenya wa aramithi thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwiremwo. Aya, welcome back. Gicunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa gatatũ na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrĩ gĩa gatatũ ithuĩ nĩ tũmaĩ tũkũnyuaga. Haya, twĩna maũndũ maingĩ marĩa tũrerwo nĩ andũ. Ke ngũthomere ata Hi Wambo, naitwa Wamboi. Mimi nilifutwa kazi after kupeleka mtoto shule. Sasa sina pesa, naweza ataanza biashara. I'm very stressed. Haya, uginake akauga atiriri mimi ata mnisaidie mtoto wangu amefanya nini? Amefukuzwa shule. I don't have money. I'm wondering what to do. Aya, ni Wambo ndirayete mbeca cia muthuri wakwa kana ndahuthirire mbeca cia muthuri wakwa ciringi ngiri 20 na riu aranuma oro muthenya. Ndiraigua kwĩita ni tondu wa stress icio cia mbeca ngai. Na mundu ngera wauga atirire ati wekite form 4 ara aspire gwika psychological sagakuria kana ni njega. Okay, thank you muno Wambui na mwiroreri. Well, ucio wauga horo wa ni arenda kwambiriria kindu no ndari na mbeca. Ni twi wega muno resources cia kwambiriria biashara. One of them ni capital. But that name is one of the element. Ona tukiugaga ni njega muno na ni not the biggest factor per se, but niyo kihotaga move from one step ugithie rienge. No kiuria kinene ni atiriri ena plan. Niagite plan yake into niandikite plan yake in a way that no Wambui no njuke ngwire atiriri ndire na mbeca no ino niyo plan yakwa eno o niguo ndirenda ku execute biashara ino yakwa na ingihe biashara ciganona. Plan ni njega muno na andu aingi manambiririe biashara matari na mena capital fulani maybe no matire na exact capital ya go kickstart the business. No wina plan mundu ungiona no ahote gwika atia go facilitate na hau o twi hau ha gukorwo na plan no nduri na mbeca kana na no how ni horu communication yukagira tando no ngorwo ndi na plan ino no ikireire thiini wakwa ndire da approach mundu ungi ndimwire atiriri hau no uri ni kurekekire no kaundu tagaka ri no hote gwika ni ndimurata witagwo Karanja na ni njui ni aratwirorera. Karanja ari na hardware giuka igikatia igithira. Karanja ari na plan ni ajuriire na akijira o niguo ndirenda gwika taicio nani ndiari na mbeca no undu wa mbere undu wa ngenirie ni ati arire andu aiganona na he mundu fulani wa muteithiriirie ona korwo ni mbia ciganona cia go crystal cokie mbia icio ri ni wega. On top of that tuti communicate niguo tuheo peke yake tu communicate niguo Wambui unjire atiriri handu haho no giciragio uri ni ndirona tahena kagesha handu fulani no ugerie kugarurira o meciria maku tha ici ri maybe no ungiuma wira-ini to Wambui kindu kia mbere gikoragwo heart ni emotions na muno ni tugeragia muno ku bounce back ihenya yani igukira na ihenya no giukiraga uguo na ihenya na emotions ciaku ni heart no wike kindu gigwitwo emotional reaction. Kana you are responding emotionally. That is your rational kiria hakiri ciaku ri cia gwiciria rationally cie compromised in a way. Koguo ono kiaragia na mundu ni agukwira atiriri na ndiraigua ta biashara eno ri yes wina idea no urageria kwiukiria nake ni undu wina marakara thiini waku ungiamba wihorere wambe wone maundu wega ri ni ukuhota gukorwo na gacira fulani. Koguo bia citigakwamie mundu ni agie na plan ni arie na andu na andu aria ti andu othe ungira yes maguteithie mundu at least ungiona atiriri no tukuranie kimeciria ucio ngiuga ni atumirire mbeca cia muthuri na riu ni araigua maundu ni mamwikirie ni ararumwo ni muthuri. Family ni nyamu imwe kana ni sector imwe ngituma ukorwo
meciria maku ngina mathuke biũ na tũngĩaga gwĩciria ũhoro wa na family ĩngĩarĩrĩrio family ndarĩrĩria ũhoro wa mũtumia mũthuri ciana cianyu iria mũkoranĩire nacio mami na tata na mama the extended family per se uko demands cingĩkorwo ciĩ nyingĩ Wambui atĩ wonaga mbeca no demands nĩ nyingĩ mũno no mũtiaranageria kamera atĩrĩrĩ haha na haha mweri ũyũ ndĩ mũhinyĩrĩriku kana haha nĩ harathũkire nĩ ndĩroete mbeca ici no nĩ kũrathirie ũguo kũrathiĩ na ndikũhota gwĩka atĩa ta rĩu ta mũtumia ũcio gũcokia mbia ici demands ũngĩaga gũkorwo na kuelewana family korwo na demands nyingĩ andũ nĩ magũthũka kĩongo tondũ nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ Wambui nĩ ndĩrateire wĩra no maisha maria tũraikaraga ndĩrenda twenderee gũikara tũtirenda gũthiĩ thĩ nĩ tuonekane atĩ andũ magũgĩtuona ũru rĩu demands icio cingĩaga kũmenyererwo rĩ mũkorwo na ugithanio fulani rĩ mũndũ ũyũ ũragerera mathĩna maya rĩ kĩongo nĩ gĩgũthũka na nĩ akwaga nginya gũkorwo na ka gateway kana ka period kauga gwĩciria wega eke kĩũndũ kĩngĩmũteithia. Okay. Wambo sasa ni kunoma sana hadi chakula raundi hii ni kupima kwa sababu ya uchumi. Sasa Wambo sasa venye mnaongea hivyo hata jioni sijui ndakula nini, it's been tough, tulisimamishwa kazi na tafadhali usitaje hii kampuni yetu sawa. Dikugweta unagutukania njĩra nĩrĩkũ. Aya Wambo ni ngoretwo na thĩna wa anxiety nĩ ũndũ wa gũcenjia itũra ingĩteithĩka atĩa na anxiety nĩ rorio mũno but even today miangalia TV ukieka nauliza what was happening siwezi jua alafu after some time kusahau mambo ndafanya aje niko 24 years Wambo mtu anaweza pona depression Wambo I'm Joyce I'm Gen Z niliget mtoi wa pili nika gain weight mzee anani pressure juu ya kunona ati ataniacha juu ya tumbo niko na stress please Joyce rudi kana nigushokiria kana ni atha tamushokiria atha tondu toberirie na Joyce interestingly Wambui mũndũ no mũkorwo in a relationship na mũndũ yakuroreo nĩ ũrĩa hana nĩ ũhĩnjire kana nĩ ũnorire tũmĩtaga body dysphoric disorder no ĩyo nĩ mũndũ ũrĩa iraumana na mũndũ mwenyewe no rĩu ĩno tondũ iraumana na an external person rĩ nĩ araona nĩ ũhana ũru kana nĩ ũikaire ũru rĩ rĩu ĩno nĩ body shaming na body shaming nĩ tũmaga mũndũ akorwo na meciria matarĩ mega sometimes self esteem yaku no ĩkorwo thĩ mũno na nĩ ũndũ wa gũikĩrio ciugo ta ici rĩ nĩ ũgũkorwo na meciria na matarĩ mega ngina depression ĩkaingĩra koguo kĩndũ kĩa mbere communication nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo mũciĩ ũcio ona he mũirĩtu ũyũ nĩ open up kwĩ mũthuri amwĩre atĩrĩrĩ ũũ no ũrĩ nĩguo kũhanaga tondũ nĩ tũĩ atumia mangĩheo kana mwĩrĩ nĩ ũcenjagia of course kai mũthuri ũyũ nĩguo ngenda kũria Joyce ara expectaga Joyce atigare the same after ciana igĩrĩ ino mwenye na atumia makĩkĩrĩra pressure ni ũndũ wa thuri ngamaka because waciara ciana ithatũ especially tuge ikorwo nĩ CS nĩ athĩnjwo ino ĩngĩ normal delivery harĩ ũndũ iguagĩra ndatha but CS ndegũcoka atĩa mwĩrĩ ũngĩcoka atĩa tũrehete gynecologist adiũ maita maigana kauga kawaciara na CS kana no mũhaka mwĩrĩ ũrĩcenjia rĩu inyuĩ athuri wa mbere mũtinyitaga nda ndũrĩ ũngĩthia mwana ndarĩ gucia njuĩrĩ ndarĩ katĩa ũra expect mwĩrĩ wakwa athana waku hana nĩ. So Joyce, me I think kido turifatara ha kwaria ni self esteem. Self esteem. That ona mundu akwira ati sijui umenona, umefanya, sijui una shape, sijui ukayaje. Number one, heo ndũngĩkorwo na self esteem mundu ndangĩkũgũithia internal validation akevalidate ona ndamwĩra atĩa ona kwanga mejikubali design nyingine gũtirĩ ũndũ ingĩmwĩra acenjie so I think one of these days nginya ũrona iretu maraji bleach self esteem o iretu marathiĩ BBL gũthĩnjwo maguta mathire self esteem is included o iretu maranyua Ozempic mahĩnje deep down ũngĩcoka na harĩa thĩinĩ self esteem nĩkĩ kĩngĩ ndĩrona iretu magĩka rĩu to Joyce ate muthuri ni arakuhe pressure na rĩu nginya hahe mũirĩtu rauga ati arahirwo mbeca nĩ nyina igĩ saruni no muthi aramuhe pressure ingĩ so I think hata nĩ ũrĩka twari ũhoro wa self esteem feel nayo nĩ ũratũma ona ciũria icio cia anxiety ciũke tondũ ũngĩaga gwĩ validate internally we mwenye
gutiri mundu ungi ungiuma from external ona ungirwo ne atia ne andu angi uriguaga tu hena need ya gutinda ukiuria tiri na Wambui hana atia you know we mwenyewe thiini waku ri nduhotete kwi validate nduhotete guikara ukeenda ungiaga kwiyenda gutiri muthenya ona umwe ukaigwa we at peace tondu thiini waku kwina bara irarwo ya andu hana wega andu ikaire wega koguo Joyce ne the very first thing ne kwi validate we hana uguo tiete ne kwenda in the first place he hormones ciukaga as we give in birth he hormones cichenjagia mwire and then number 2 muthuri akone araigwa tafarire no the very first thing kubodisha mundu actually is actually a crime they consider got cyberbullying as part of it tiwega na ne he fata mundu ku understand mundu waku na pia gina mazoezi na kimwira thiage mazoezi kana murihire gym kana ndaka mugeithie ciana ingi ndagacenjie you know rimwe ya thuri ni muturituhagira nao Wambo sasa mimi niko na stress kwa sababu mume wangu hunitumia thao na kumbali na hii thao ikiisha namwambia na niuliza kwani natumia pesa aje please mkupaka naogopa kumuitisha I'm in stress please help na rekoro no watu iraterere todo ndina mone mutumia agutumagira after how long nigetho nae tuguteithia gwika budget mentally na gushire nikyo thiko ishire ndi kana nishokete kuona mafegi na ma insurance ni mareta andu au customers marathondeka tu induction cia gufundithia customer shao mukuhuthira bia atia ucina ni kaundu monete oso mundu ena bia koguo ti thina wa bia thina ni riri the financial intelligence ya gucihuthira kana ugakora taru mundu ni ekurarira no ena broti hau iguo ngima milioni 1 is it worth it tondu raiga muthithu not really tugaga kiria kingi guteithia hau ni kio giaku kana ugakora muciari arabatara guthondekwo ena mugunda ungimuteithia no ndangiendia ti tondu ri ndakendia ngandageke no ega andu guthiaga into the reality nikyo njugire reality sometimes ne koragwo ina pain ruo ruingi no ega go face the reality as it is na kumeala ngiko ni eguteithia tha icio just go for it. Wambo, I'm Celine from Juja. I'm traumatized because I was conned 20k. I was to pay fees for my daughter. I'm 23 years. Wambo, nilifutwa job na niko na watoi. Naitwa Joni, napongeza kipindi. Asante Joni. Thank you. Haya, uginake kajira tiriri. Wambo, nisaidie kwa sababu nimeshindwa kuacha kubet. Nikipeta pesa kazi ni kubet tu. What do I do? Haya, Wambo, Simon, mimi natumianga ARVs na sina food. I'm a total orphan. Please nisaidie tu na unga kwa hiyo namba. Oi. Haya riuri ginya ciria cia anxiety ni nyingi muno na uginake gakijira atiriri Wambo kama umeoleka na watoto wakose kuheshimu mzee utadu kumagutha hiyo kire discipline daitare tuchoki utandika discipline githeti I mean kama umeolewa na watoto wakose kuheshimu mzee ne ukiheo dawa ile tikuonia ciana discipline ora cigotia muthuri kana the part ya correction kana nda hitie na nzeo no cihoro no kiega muno fia ne training communication which behavioral change ne take a time ne acihe hida no age strengthen the corrective measures no ne agiatwira ciana cigana ate no cikorwo cie 27 kana miaka teo na heri mudura turaweri Wambo mimi nilichukua hiyo ya kufunga kuku kama wewe lakini sasa ilikuwa ya loan sasa loan ina demand every month nasikia stress sana kioria kigikia makia haho muthe igitera messages ziria tuonete ciado kuga ni matigithitio wira ni mingi sana ni mingi like diwe can we have a session ya kuteithia ndo kudeal na loss either mundu ni ratigirwo ni muthuri mutumia wira ni urathirire boyfriend ni arathire biashara ni rahingire ndiradu wega kanitha ni marahingire nego change ouga meta loss grief and loss tado grief torere otete mundu waku kana agagikua grief kana loss ne okaga gina through wira na andu mathiaragira gacira kau ka morning gakora kwina shock kwina denial kwina anger kwina depression all the way gina agika accept gakora ni take time koguo ni wega muno is a good session no kiria igiuga one of the things kwenda andu mamenye ni ati
as part of preparedness he kindu twitaga resilience. Resilience ni skill iria turimagira o muthenya cia guguteithiriria kindu kiuru kingiuka uri ungihota ko bounce back. Taru covid riria yokire ithuothe tutiamionete no ria guthire kila mundu tutire twahota gucokereria haria na no miaka ino 2021 around tumete miaka itatu tone athire up to kindu 2022 nema no he kindu twita resilience is a skill ni skill olanagi na ni guteithagiriria muno ta ngita wira omothe wa boy yes ni ukuigua uru ni ukuigua ta weka ate no hena bata wa gukora ate ni urahota ko bounce back uri uka gututeithia riri skill urauga ri ututeithia mentally kugia nao tugikora ko atha tukorago haria Westlands haria Kipro Center Gugu Kipro Center ni kuona haria ri ni hau roundabout ine ya Westlands kabuni etago Sereni Minds Wellness Sereni Minds Wellness no Gugu atha Gishuru ni gukorwa ukinyona mtandaoni twina namba citu online na ni gukorwa ukitukinyita no na new clinical psychologist no mo certify ago ni to satisfy ago na tukahe twina body to CNP board tando ni tugithomaga na tugakiheo kiria na ucio kuragi horo wa psychology is a good course ni ngera mundu athie thomere ndakurarira good mwiroreri ugima mwega waku wa mwiri nginya wa besha Gai ne kirathimo umenye besha ne shikuhutitio gimo wa mwiri kindu giothe gigusurroundite it touches your health zetekia ginyo theru hau gwakorwo muthe ndonara shuka ndona cenjia shuka uthio kanungirirwo ni shuka ucio tana cenjia wiki igiri we atumia ria mutacenjagia mashuka murire by the way na ni wega nigetha thuri umuthe tumutetere it also revolves around your health ginya korwo indo ndona thambia hwayo kore nyenje ndungitwira turi ndagitari ru ndoneka ati apana thambia indo nyenje tiguka hetu yani kila kindo ni kirahusu gima mwega waku wa mwiri na ntukwiraga ndungigurika uyu ni mweno wa kugiririria no wa guthomithia uria gwika maundu ta macio twatho mothe na maria mangi ugakiratire hau Ngai ni ndare moyo ndeithia nikio tukwiraga ni kirathimo bye bye god bless you